Mo umuthi iramurika rugano rwa mwanya rwa mutumia uyu Monica Wangui Mwangi. Uyu tukirikia tabarira ni egwikira mukonde kuna ati wathe ti kwiremwo. Monica Wangui akoragwo na wathe wa maitho. Ndiramukoragwo akimucii agithie na mbere na wira wake ta mutumia wa mucii. Twariake tagwa bati mayo agakwaga maitho ti kuga ndungirutira mawira maku. Tarora wira wothe ni araruta. Arekania na wira wa mucii erekagira nginya kuria arutaga wira thoko-ini ya Kamangu mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Githe ndurakiona ari hake wira-ini. Tamenya uyu no muini na haha niho ngumumenyera makiria. Nie ndi muini munene riu niwe mundu eitaga onaga niwe hit riu nie njwene nie hit rwimbo ruria nyonaga rukihiti muno thiini wakwa ri na ningigua ona andu ni mai rwimbo ru ni rwega nyinaga maitho ma mwiri riria maga hinya maitho ma mwiri riria magotheri nyumagiriria ni kumenya wega ndaciarirwo ndi moko-ini ma Ngai ndatungio rwimbo ru maitho mora ngiona riu haha tondu riu ni hakwiyumiriria riu hara hakinyire ngiona riu hatiri undu ungi tondu gikuo ni kiandega ri reke ndiyende na ndenda Ngai akindehera rwimbo ru ni nyingi nyinite tahe rungi nyina Ngai wa Shadiraka Meshaki na Abedinego niwe ngwambararia tondu wi munene nyuringaga ciama nyingi cia magegania tondu ni ndaringirwo kiama Simon Kibe ni ona ndihotaga gutariria tondu ndaitikira ona thaici ona hengagwo hanini uguo ngauga haya ti wana ndionaga tondu kanyamu karia ringi kahinga ni kanini muno koguo ngienda ngiitikira. Wini wake ni wa nyimbo cia kugoca Ngai. Kuri keno riria ndaciarirwo aciari akwa magikuguira wathe waku wambiriirie kuhihi no maitho makwa marorire ndi mugima uguo riria morire ndina miaka 16 riu tondu morire 25 mweri wa 10 muthenya wa Saturday thaa 8 na riria ndaimaga guthie kuhunjia fellowship ngikora ndirona ngigua thiurura maitho makwa makirwa na makiiganira ungimenya ndire maitho ni tondu ringi ni uga kunengera guoko ukienda kungeithia ugakora ndiramenya haria guoko gwaku kuri ni ngikora ringi ni ndiragithia handu kona ringi ni ndaguthwo ni ndahingwo ni kindu gitabatie kuhinga to ringi ni kindu kinene ugakimenya ndirona maitho makwa ngiciarwo ni nderi mami ni anjirire ni ndari na kindu gitagwo jereri na ngikinya miaka 7 thutha wa gukorwo ni ndirathie kliniki ni ndiratwarwo thibitari ngikinya miaka 7 maitho makwa magika operation ngiritwo jereri na riria marutirwo jereri ati ndagitari athondekire akiuga amathinjire memeri na abatie guthinja rimwe ria hona ringi arithinje na riria mathinjirwo ngikorwo ati ni ndona wega ngikorwo ni ndaikara wega kuma ndina miaka 7 nginya miaka 18 ndakorirwo ngiona wega gutiri kindu itaonaga maundu mothe ni ndekaga kurima maundu mothe ni ndakoragwo ngiona wega no kuma hau nginya umuthi uyu matire mona ringi kura maitho kwari magerio muturire-ini wake. Simon Kibe ni gukwira muthenya gutire muthenya waneneheire muturire wakwa ta muturire uria wari mbere wari mwega wa gukorwo ni ndirona na maitho na gukorwo atiri haria hothe ndirenda guthie ni ndirandikwo mawira ni ndirarima okorwo ni guthie mugunda ngagitua minji ngendia una kuria Nyahuru ni kwa waru na gukiendia minji na ki na ngikorwo ndauta wira wakwa wega no muthenya uria maitho makwa morire muturire wakwa ugihana ta wakinya mwisho muturire wakwa ukihana ta waharagana wothe ni tondu riria maitho makinya ni mora gutire riu mundu uranyenda ti arata ti andu itu yani gutire handu hari hega tondu kinya andu mokaga makihetukira hau uguo haitu ukaigua andu mauga ndikumugeithia ingimugeithia na ni njure maitho ukaigua andu ni maria makinya hari hakui hari weri magakira makiro ko igua ringi ni mathi haria mbere ni mambiriria kwaria
no ukaigua ni mauga ai na ni Monica ndarona angikorwo ndananjitari no ni ndiraigua ringi thauti ni ndamemenya no ni tondu ni mahetuka ngaigua ndimenete muno ngaigua ta itari mundu ni tondu ndirona andu othe gutiri mundu wina bata nani koguo ni ndatwikire ngihana ta ndatwika murigo munene mucie ni tondu mundu rarimaga ndararima mundu rathia mawira mundu randikagwo wira ndekwandikwo no ni hakinyire handu ngiigua muturira wakwa tondu ni wakinya mwisho ngiciria kaba kwiyuraga ngiona muturire tondu riu hatiri undu ngiri irio no heirwo no numire tondu ndirakiona nguo hurirwo ona kioro ndwarwo hatiri hakana ha ita ndabatara mundu anyite guoko ngiona tondu gutirikire mundu wina bata nani ona uri kaba kwiyuraga ngikinya handu ngioya mukwa ngihitha nigetha utuko ndiyurage my brother kara kanini ndagatumite dawa ya mbia ngikera uthie ugue dukaini unekero dawa ya mbia ni tukurehe mbeca gagithie na gakirehe ngiringia na mai ngihitha rungu oriri nigetha gwatuka utuko twakoma ndimenywe he karedio ndatindaga nako tone nderito ni ndagitari maita maingi ngaikaraga ndina radio nigetha stress cinyihanyie tondu ni ndarwarite ulcers muno na riria ndacokire ngihingura karedio station yariho ngigwa thoma Jeremia 29:11 ngigwa meciria maria ngwiciria ni mathayo na ti mauru ona kwanora uguo ni egucoka arahuke weru na muturire woe mwerekera mweru ndonaga bata wakwa munene no kwinina nigetha njeherere thi tondu ndionaga mundu ungirumbuya na horo wakwa ndionaga undu ungi tondu ndakigeretie gukihorera gugikiraki njeterere nyone nginyona arata kana nimegwika kundora aria twagithia youth nao tondu muturire-ini wakwa nie ndakoretwo nyendete uhoro wa gukorwo ngithie kanitha ndi no thingu no theru ndi youth ni ndaiguaga ruo muno ngiona mu youth agithie na ni ndakoragwo ngienda muno youth ikorwo irugamite wega na ihonoku wega na nikio ndakora maitho makwa makiura muthenya ucio ninyi ndathia kuhunjiria youth ndakinyire handu ngiona riu nginyagia hau hakinya ngiona mwathani atiriri ahe undu ngwika tondu riu ndaigua ndigukua na ndaigua riu muturire no kinya uthie na mbere ngiambia kwiyenda ngiitikira no ndiacoke na mucindathire kundu kungi riu ngiikara niguo ndanjire kwiyenda ngira mwathani ahe undu na Ngai akihe rwimbo rwimbo ruria ruokire utuko munene ngiigua uhoro wa maitho ma mwiri ngiigua maandiko mari uhoro wa maitho ma mwiri na maitho ma roho ngiigua ona maga hinya nyumagiriria ni kumenya ndaciarirwo ndi moko-ini ma Ngai koguo ngiikira hinya ngiambia kwiyenda ngiona riu hatiri undu ungi ni muturire uthie na mbere ngiyenda ngianjia gwithamba wega ngianjia gukoragwo ngienda guikara ndiyendete ndi smart andu hatari ngianjia kuona uria ndirenda na uguo ndirona nginya andu makinyenda marangeithia wega koguo ngiitikira pio na ngiona atiriri no nginya ndute wira na no nginya ngoro ite no ni ndahoire Ngai ngira Ngai de ha ndakuhoya wira undeithie nigetha ndigakorwo ngihoya ndigacambithie ritwa riaku na ndigatuike murigo he mundu riu ni handite wega na kagia nginya mucii CD ciakwa ndanjiriirie kwendia na turatathi turia twendagia sukari tene ngiambiriria guciendia CD ngiona andu ni maretikira andu ni maroya riria ndanjiriirie kwendia biu ngiona andu ni maranyenda na guthikiriria rwimbo rwakwa ngiona riu hatiri undu riu ngiona ni ndaumira ngika mathabu ngiona atiriri ona ngiendagia rwimbo ri ni atia ngiigika ngiambiriria guthie kuhunjagia makanitha-ini ngetagia ngahoyaga ringi mapasta ngithie hunjie kwao makanitha-ini ngathie macukuru-ini uguo nganjia kwariria ciana uguo na ringi ona ni kuhetukira uguo ngera mwalimu ni ngwendaga kwariria ciana ndaika nini ngetwo ndaika nini ngathie ngamariria ringi ni secondary ngauma haria hakinyire ngiona riu fiu na ma ni ndetikirika nie ngika mathabu makwa ngiona riu haha ona ndiguikara haha ngumira riu tauni yoka kundetagwo Wangigi riu ngiambiriria tumawira uguo tumawira twa kwendia riu thoko makorofia ngiona riu haha ni haranjia gucika ngiona andu ni maroka nigetha mangurira mone stage kana ni ndirahota gucokia ngianjia gukerera andu nyeni ngiona nyeni ni cianjia kuria muno ngianjiriria kwendia ningi makara
tumakara ngoya rigi na babaketi ngareherwo ngendagia ngiona riu muturire ni ndanjia kwitikira ngiona gutiri undu ungi ona ngianjia kuririkana ndirona ati ngiona ngianjia kuona riu ona ni ndirona riu ti ati uria ndireikagira kiratu gia gukorwo ati ndionaga ngiona riu muturire tondu ni uthie na mbere na ni ndona riu ni ndanjia riu ni ndashika ko ni biacara ni ndambiriria rwimbo ndiretwo gwitwo ati nginya ndirahoya appointment Sunday fulani ri ndiraheo nginya meri 3 mbere Sunday fulani ugoka utuinire no tuhunjirie ngiona riu angikorwo ni hakinya haha ri ringi ni ndirathi ngekora ndi kanitha-ini fulani ni ndirabatara gutwarwo ni ndirabatara gukorwo ngihunjia na njira iho ngiona ngianjiria kwira Ngai riu mwathani riu haha nginya hau hakinya ni ngwenda uhe mundu inu ya andu akinya okaigua riu ni uraigua ni urenda kindu ngiigua riu fiu haha no nginya njethe uria mundu amathaga kana acaragia tondu Biblia ni rakiuga Ngai ni mukuhingurirwo ngiambia kuhoya muthuri kira mwathani ni nguhoya uhe mundu na uhe mundu uguhota kundeithia utungata-ini mundu kunyenda mundu turikaraga nake tuiguithanitie na makiria mundu kwendete na makiria mundu kwihokete na haria hakinyire ngiona riu fiu andu makianjia guka Simon Kibei andu magiuka ni ndahoya muthuri na ndahoya muhonoku no ndinahoya ndiakiugite uria ndirenda kiugo kiki no magiuka ingi muno ngarora uyu akanjira nie ngurirwo nginya ngari ngirwo ino ni yaku ngirwo maundu manene nginya ngimakanjira kia giki ni giaku maundu maingi muno no ni nderire Ngai nie ni ndirenda uria we ukunengera nigetha tuhote gutungata nake Ngai akinengereria umwe na ni uyu twi nake Joseph Ngure tondu Ngai aheire akinake Ngai akimuteithia kuria ari ni ahoyaga akione mundu na gatakati ga mahoya makwa na make Ngai akireka tucamanie na gikimwira nie ndikigerio kama veve-ini tondu no akiona Simon Kibe ndakuye kumia haria ona maitho matari mora ndurite ndi no thingu no theri ngikimwira tugikinjira riu nie nani ndigigitikira tugigiko hiki munene muno twaikaraga twekire kundu gitagwo Juja na gugikorwo gukiri kwega na hiki ukiagirira muno na wari na andu aingi makiria tondu andu mwendaga kuna kadeno rahikia muiritu utarona ri sawa kana hana atia na turitu ria kuhikia mundu utarona to nie ndimwitikia na ninumagirira muno uge wa Ngai tondu uge wa Ngai niguo wa muico na hindiria ndakinya ihinda ria kuhikania ngiuria Ngai nguhikia mundu hana atia hario signs iria anyonirie iguru ria kuhikia Monica kana mundu wina wathe ndire nderira tondu ona maundu mangi ndieciritie mwendwa wakwa ti Monica no ahote gukorwo agika maundu mangi nginya ona gukira angi aria marona kugo ndire nderira ndirekira muthenya ona umwe ngagia no ndu wa gutuma ndirire ni tondu wa kuhikia mundu wina wathe na niwe Monica na Ngai no agiturathimite tunekeritu kamwe ke class 5 ke grade 5 getagwo Marian Njoki ndacokagio na thutha ni wathe wake nie ni nderire Ngai ndikwenda hoe na ni ihoya rimwe ndahoire ihoya rimwe ringi kumakia to nderire Ngai mwathani ndukanareke njoe kabakuri ati thie street ni ngahoe nderire Ngai mbere ya kuya kabakuri ukamba kunjeheria riu no akiona nie na Ngai na kabakuri koguo riu na na bata na nyoni cia rera-ini ri nie ndi bata muno gukira uria Ngai endete nyoni cia rera-ini ri nie ngiona atiriri nie mwene ndibatie kuya kabakuri tondu nguhoya njambithia ritwa ria Ngai na nduike murigo hari andu ndingiririria gukorwo ati ni ndirona tha ici tondu ni njui atiriri tiga Ngai aringe kiama magegania ri nyone ri ndingika mathabu ma gukorwo ati ni ndirona riu tha ici njikare oguo njitikire oguo niguo kuri otogo ndetikirite hindi o ndonaga ri ona riu njitikire aria maragia wathe meagima marabatara kwihanda wega uria wothe ungikorwo acamanitie na wathe ringi maitho marorire na mwaka umwe na mieri na wathe ringi kugwa na ngari undu uria ucamanitie naguo ugicamania na wathe uria winaguo wiyumiririe we mwene utanerwo pole ni mundu we wire pole ni tondu ihinda ni riroka urugame ringi angikorwo ni Monica wi hau ukinyite hau ona we ni ukurugama na no nyende gukumiriria ngwire
riria no kinyite mwisho Ngai ni egukana kiambiriria giake tondu nie maitho mora ni ndeciragia gutiri undu ungeingika na riu umuthi uyu ona ngenda gwikire ona atia gutiri undu itangika ona umwe onawe we oraigua hi ni ukinyite mwisho we utari kuguru ona riu tondu ri kuguru riu uguikara atia we orona maitho ni marorire uguikara atia ni kuri na muturire ungi Ngai egukuhe mwega na ndukende ngoro yaku ikwaririe onawe miaririe Daudi akiuga ati ngoro yakwa ukirogoce Jehova ngoro yakwa ukuinama niki onawe ngoro yaku ndikainame ringi ni tondu ati ni uranyitirwo ni disability yo winayo ati tondu nduri na kiu kirathirire mundu uyu wana iguru athia akibuthaga okahora aingi mari na magego 32 matire thaici mena magego 10 angi ni 20 tondu mundu uyu wana iguru athia akibuthaga okahora koguo ndukamake we umiririe we he hinya na nie no ngwire undu umwe riria waigua woro ni hinya biu ukahinga maitho ukahoya ukera Ngai niwe wanyumbire na ndire no nginjuthiriirie otiga we Ngai tondu wacuthiriirie arata no uri ona kumenwo no uri ona gutiganirio koguo we mwene we umiririe na makiria kwihoka Ngai ingira especially muthuri tondu mwana muthuri we hau mutumia waku ringi ona muhikiria mugima no eri gwaku agikigia na wathe fulani nawe ugakorwo hindi ciothe ureciria uri ungimutiga uhikie mundu utari na wathe unda gukwira atiriri Ngai ni ukorwo abangite kana acorete graph ya mundu na ucio niwe Ngai akurathimire kuo ni wega umwende tondu korwo Ngai ndarikitie ni arikitie nake ndangiriho no to ndarikitie nake moko-ini ma Ngai na muturire waku nake wi moko-ini ma Ngai arauga ena kioneki kinene ma muturire-ini wake gukorwo ati ndire ndona kana gakwa na maitho ni njigua undu ucio ni ndiriragiria muno ni njuragia hi kwetha kinya Ngaiga na rikoma ni ndirona kaire tu gaka gakora kahana na rikorwo ni muthuri wakwa ni ndimui uria hana na ni tondu wa gukorwo ni muthuri wakwa ni anyendete na ni wendo ni cieko ni uramenya mundu ucio ni akwendete mundu mungi ndari mihere horo ni ngona kioneki kinene muno thiini wa muturire wakwa ni ndiriragiria muno kana ni ngorogo ndina kioneki ati kuma haha nginyagia hau nginyite ri ni njuwi ati no ngoro ndina undu wa gwika hihi no ngoro ngikorwo ndi muhunjia munene na ngoro ngitungata andu aingi na ni ndiriragiria muno gukorwo ndina gikundi kia youth ngakorwo ngitwo nginyo na nja wa Kenya ngakorwo ati ni ndirahota gukorwo ngiariria andu aya nini na gakorwo ndina undu wakwa ati kana ngoro ndina handu hakwa njakite acio nio ndiragira kundu na kundu maraima kundu na kundu magoka ngamatara ngamerora muturire batie guikara nema ati wathe ti kwire muni njui ati angikorwo aya marari oguo wothe na mena maundu manene na nimekite na nimareka hari koguo nani ni batie kuongerera hau ndiri tiho muico batie gukira na kuongerera undu ungi na ni unguri undu ucio ni unjikiraga hinya muno na andu aingi muno ni mekiritwo hinya ni gukorwo kibindi kiu giki kia wathe ti kwire muri ni gitumite ngoro nyingi cigie na hinya ona yakwa hari maundu ndanaigua na ngoro yakwa ikaigua riu ni ihinda ria gukira na kwirutaniria na gwikirira undu uyu njikaga ri ndiwikirire muno nigetha nanie kinye haria ingiririria kinye haria ona andu acio ngi makinyite ukona mundu neka undu munene ona ni koguo no hote ona ndina wathe no hote gukorwo ngika undu munene no kinyirire andu aingi no undeithie muturire-ini no teithie andu angi aingi ni ona huraga ruhi hindi o waugo oguo wathe ti kwiremwo ni no ruhindu ona ni ndugaga na iguru ngauga nima ti theru wathe ti kwiremwo rugano rwa Monica Wangui muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na mwonjoria mwena wa Kamangu Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu na manama ni rwekira uira kona ati wathe ti kwiremwo jetagwo Simon Kibe.